Tariki 5 mweri wa ina Arutwo makihinga cukuru tamu ya mbere. Arutwo magana mana a thukuru wa sekondari wa Olkejuado kaunti-ini ya Kajiado mainukire na kire aciari ao marauga urugamiriri wa cukuru ucio ni uramaherithia hamwe na ciana ciao. Amu arutwo acio magana mana maathirwo mainuke na indo ciao kuona manyitire grade ya D na ya E igeranio-ini cia tamu iyo irathirire. Na gukituika ati ciana iria ciagite D+ nginya E matigo cukuru. Ukiro ni maingato na makiinuka nginya na box. Makiro ni maingato magacokio cukuru ma admit to ringi. Either etikirike no etikirike kana age gwitikirika. Na koguo ithu turona ta turapanishwo iguru ria mwana gukorwo ateguthoma na mahinda maingiri ni maria mwana ucio akoragwo na mwarimu kirathi. Koguo ta muciari kupanishwo ni undu wa mwana gukorwo atari mugi uhoro ucio tukaigwa watuhinyiriria ona ithu ugatuhutia tondu ti kwenda gwitu mwana gukorwo akigwa kigeranio. Iguru ria uguo makinengerwo marua maria maronania magicoka tamu ino ya keeri magacoka na aciari na marua ma kwamukirwo ta arutwo eru undu uria uhanikaga murutwo akiingira form 1 hamwe na kurikia thirĩ wa bithi urumirirwo ni bithi ya tamu ino ya keeri. Na muciari na magure indo new matuike new admitted no ma admito mari eru ugure kila kindu kana wirode kuingira cukuru. Ani mweriro niki kiratuma mugure indo icio? Asa tutierirwo. Mwana irio tondu ni agwa nikio riu kurero muciari agure indo ingi. Indo iria arutwo acio maathitwo macoke tamu ino nacio ni mabuku ma dictionary, kamusi, mabuku ma ng'ano na to uguo tu o murutwo acoke na mukondoro, uniform, njeru, gikombe, giciko na ndo. No twende onao matumiririo ta uria na ithuĩ tungiendera ciana citu ikorwo cikiperform wega to rira matuingatira ciana na turariha wega na tuga cooperate ona ithuĩ ta aciari ni turahinyiririka tondu wendo wa muciari ni mwana wake ange perform wega. Cukuru wa Olkejuado uri na arutwo makiria ma 1,300 kuria turoha thabari na kwaraniria na principal wa cukuru uyu uria urekira uhoro ucio mukonde ati ona tamu yukite undu uyu no ukahanika. Of course the requirements hiyo sioni kama tuta negotiate because the requirements have to be there. Lakini kama wewe kama mzazi hungetaka mtoto wako kumeka commitment kwamba ninaelewa wakati uliopita kuna mambo fulani nilikuwa sifanyi ambayo nataka kubadilisha, ama kuna mambo fulani nilikuwa nikifanya ambayo yameadhiri masomo yangu ambayo nitawacha na pengine hata apeane mifano. Kama huyo mzazi anaona hiyo ni tosha kwa mtoto wake, at the end of the day mtoto ni wa mzazi. Itua riri rihitukirio ni bodi na ruhonge ruria rugamagirira aciari. Murutani uyu munene akiuga watho ni witikiritie cukuru gutua matua ta maya. It's no big deal hapo. That's not an issue that sasa lazima tuende kwa ministry tuwaeleze we will need to do this. Kuna mambo ambayo tunahusisha ministry, lakini we thought this is just a small administrative matter. Hii tuliongea kama PTA tukasema this is the direction we want to go. Wagwetererwo riu ni kana arutwo acio magana mana gatagati-ini ka arutwo makiria ma 1,000 aria mathomagira cukuru uyu ni magacoka na aciari ao na indo iria cukuru uyu urendekithia muthenya wa Jumamothi. Ngiribotera iNooro TV de kaunti-ini ya Kajiado, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kimani.